Barabara imwe thĩinĩ wa Nairobi ciracora mbica ya thigũkũ gũtarĩ mũhatĩkano wa andũ kana ngari. No gũkũ marauga marĩa mametereire matiũĩ thigũkũ makĩroka ciarĩro-inĩ ciao. Nĩ nyendetie rĩu akĩrĩ gũthiĩ ndĩranina nĩ kũnina ndĩranina andũ marĩ kuo nĩ maragũra. Barabara iria ciumagĩrĩra kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park ciatinda na ũgemu wa mwanya no mũingĩ wakinya hingo-inĩ ũkerekerio kĩharo-inĩ kĩa thitĩnji ya matatũ kĩa Green Park kĩrĩa kĩrigainie na Uhuru Park. Uhuru Park kwarĩ kwega nĩ rĩrĩ nĩwona gũtiabenzetwo kĩwanja kĩu kĩarĩ kĩnene wathiaga ũkaiga kĩndũ gĩaku harĩa ũrenda mũndũ wothe harĩa arenda nĩho athiaga no rĩu gũkũ nĩwona kwĩna limit. Ikeno mama gũkũ o mũndũ na kĩrĩa kĩramũcanjamũra andũ agima makiuga ũmũthĩ nĩ kwĩrekereria na kũriganĩrwo nĩ mangĩ mothe. Ndakwenda mũno nĩ kwega mũno mũno nginya wĩna stress igathira nĩ kwega mũno mũno andũ nĩ marakena mũno na ciana nĩ irakena mũno nginya andũ agima ndona ũrĩa andũ mena riri yani andũ nĩ marakena mũno nĩ kwega mũno. Bamĩrĩ imwe cikuĩte irio kuma mĩciĩ na kũgĩa na ihinda rĩa kũrĩanĩra hamwe amwe makiuga ona kuoma atĩa no megũkenanĩra na kĩrĩa kĩoneka. Ah, huku sasa ukikunja mambo ingine inaisha yote, starehe ndio mingi sasa. Uchumi sasa ukikuja hapa hakuna mambo sijui nini nini kimfuko nini nini. Onjoria nao maumaga ng'ongo na ng'ongo gũthũkũma gũkũ no ĩno marauga nĩ thigũkũ haru. Christmas icio ingĩ rĩ mbeca tũkoragwo nacio. Fare ni kuenda na ya kurudi ni nini gharama na hizi ni za shule kwanza natafuta. Kuona kĩharo kĩa Uhuru Park gĩkoretwo gĩkĩhinge kwa ihinda mũhatĩkano wa andũ gũkũ nĩ ũndũ kũrokete kũhehenja ngoro cia onjoria makiuga ona gwa kwarĩra nĩ thĩna. Kĩwanja kĩrĩa nĩ kĩnene gũkĩra gĩkĩ na kĩrĩa kĩna ũrĩa gĩkoragwo kĩigĩte wega andũ nĩ maikaraga wega. No mathaa-inĩ ma mĩaraho riboti ya hunja Uhuru Park nĩ yahingũrwo andũ makunũka mahana mũgagaca marorete kuo. Nacio bamĩrĩ iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara ũmũthĩ nĩ ciririkanĩtwo na njĩra ya mwanya na gũtugwo na gĩa kũrĩa onacio cikũngũĩre. Ngamarugĩra gwakwa mũciĩ ngamarehera irio hiũ tũkarĩanĩra ta thikũ iria ingĩ kũrĩa kũrathiĩ na mbere mĩciĩ-inĩ na ngamarugĩra cabaci nao makaigua ũrĩa inungaga na nyama na kĩ makarĩa o ũrĩa tũrarĩa gwakwa. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nakuo maũndũ no ta maya mũingĩ ũkiuga ĩno nĩ thigũkũ haru. Mwaka ũyũ nĩ tũrona andũ matineyumĩria wega biũ ona gũtuĩka tũkĩrĩ o nao no matiĩyumĩrĩtie ũrĩa gũkoragwo hingo ĩrĩa ĩngĩ. Ngwĩciria nĩ economy ũrĩa ĩkĩhana. Angĩkorwo we wĩna hinya kwĩ mũndũ thaa ici ũtoĩ kĩrĩa akũrĩa na ciana ciake Christmas no we ũngĩkorwo wĩna ũhoti nĩ wega gũcĩa. Merry Christmas kana Christmas njega nĩcio ngeithi cia mũthenya ũyũ mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũkumĩtio nĩ akristiano thĩ yothe na mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩkũngũĩra na njĩra itiganĩte ta aya arĩa meyumĩrĩtie gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.